COVID muthenya umuthi njentrenda gucokeria ngatho na mundu gwitwo ndinde ni undu wa kugena ihinda ukauma mbuge no muthi mwana special city ugoka guku gwitu COVID twenda gucokeria ngatho muno kuma ngoro yaku gitu gitina na tukauga ni thank you muno makiria nie ndikwenda kwaria muno to muthenya umuthi andu mari kuo ndinde guku mundu gwitwo Jane Kagiri ni aria na andu aria no horo ma ni atiriri nie na ngugete ndiguka Jane tondu nguonaga ta njereirwo muno tondu tuma kuria tegethi kundu tukuraunchaga mai tondu turagurire macini ya mai niyo nguthiete ku make sure iku no ona ndakinya ha barabara ndauga anga ni murikirie ndiguka no ndathoma kirikaniro giakwa kianjira atiriri aria mokire kiroko na aria mokire hwaini mushara wari umwe ndoko akiuka ndamenya tukurathimwo undu umwe ithuothe nie mbere ndimucokerie ngatho na ndenda kumucokeria ngatho andu a COVID kuma ngoro yakwa gitina na andu aitu mutikariganira tondu ihinda riria ririga mweri kenda wa kanana inyue muraheire kura mewira rega ndare itura riri gite gia senator kiraikagio kinyua ona ritwa kinyua rina neneha marona ni marate matha marambia kuga ki ni thengio muno na Ngai ino turamuoyo aro murathima na mwaramirie mihaka amukira igatho cia Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto na maina rigathi wa Gachagua tondu ni kuririkana Mheshimiwa Ruto okire haha na akihoya kura ari haha na ni mainyotia mutire andu itheru kura ni mwamuheire cianyu ciothe on his behalf amukira igatho ciakwa on behalf ya Governor witu amukira igatho ciake on behalf ya tutikuga women rep tondu haha MCA witu ni thengio muno ni kumathura nie wira wakwa ta senator ndaritu mwarikia guthura ni guthi thirikari nene getha mbeca ngarehe guku ndarikia kurehe guku ri na MCA witu Nyokabi MCA wa kuria tegethi ugwitwo Mwaniki MCA wa Nanyuki town ugwitwo Toni MCA wa Mande ugwitwo Mugweru MCA witu othe Laikipia county makagaya mbeca iria ngurehete nake governor akaruka kuruta wira to governor na minister wa barabara minister wa githomo anake akaruka kuruta wira tondu o mundu ena wigiriki wa wira wake andu itu gikuyu kiugaga ni kuri mukami na muruti wa nyenje nie ni mukami na one aruti a nyenje nigetha o mundu akarutaga wira uria agire uko akiruta tariu no murie kinyoira wake ari uriku tondu MCA no ugene arathondeka bara ni arathondeka nathari ona nake governor ugene arekira thibitari ndawa murie nake wira wa senator ni uriku wira wakwa ni wa kurehe mbeca guku tondu to muthe guku kungigia na insecurity tutingiuria mutungatiri tungiuria macifo ya itu kungigia na insecurity guku to o mundu na wigiriki wa wira wake to tariu mutungatiri ni twi wira wake wira wa mbere wa mutungatiri ni gutubatithia wira wa keri ni gutuhikithania wira wa gatatu ni gutuhunjiria tuhonoke na wira wa kana ni gututhika twakua gutire wira ungi ungiuria mutungatiri koguo o mundu na wigiriki wa wira wake Mheshimiwa wetu Ndindi Nyoro Mheshimiwa Ndindi Nyoro ndenda gukwira ati ithuĩ guku Laikipia county o toguo Mheshimiwa Jane Kagiri akwira thina witu wa mbere ni mai na wona tugiuka ofisi yaku ni ugayaga mbeca cia thirikari ino taira ira ndaiguire uraririe githungu kingi nginya Ndiritu wa Muriithi arate raini ona njugaga ati akoragwo ari economist na hodira menyiria atiriri ni kuri old edition ya githomo na new edition mathabu maria Ndiritu wa Muriithi akite ri ndironire hwai ngimurora mena Ndindi Nyoro mathabu maria akite athomete mabuku makuru ma economy Ndindi Nyoro ndironire ukimuthomithia economy ndrona ndambia kuigua ndamenya ni ateraini hiyo maneno ulisema yote nilikusikiza sana ndirona mundu governor cio Ndiritu wa Muriithi ari governor wa guku na riria ri governor twamwiraga atiriri governor thibitari cia guku itire ndawa tukamwira governor ona gutire madagitari agatwira kinyua mutikamake andu marwara na magadagitari mathie thibitari marirago tiarara tibi na ria ati makahona nigo na ira ndaigua akiaria ngamenya ucio ni ukudili nake nie undu ngindira kumwira andu aitu ni ati mundu guku itura riri demwiria Ndindi Nyoro ingenda gukwira kwa sababu ikija ndani ya bunge tusaidiane kusukuma kwa sababu umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu. Hapa tuna demu ambayo tungetaka mega dam inaitwa Weumirie. Demu ya Weumirie niyo gituhe mai guku guothe na niyo tungienda demu ithondekwo.
demu ĩngĩ tũngĩenda nĩ Rumuruti na demu ya Kahurura. Icio nĩ ticio demu iria ingĩtũteithia kũndũ gũkũ. Tondũ ndikwenda kwaria mũno, ũndũ wa mbere tũcokerie Jane ngatho. Jane na tondũ tũkire gũkũ, thĩna witũ wa mbere ũrĩa twĩ naguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ng'aragu. Thĩna wa kerĩ nĩ ng'aragu. Thĩna wa gatatũ nĩ ng'aragu. Koguo Jane nĩ tũramenya tondũ tũthiĩte nawe kũrĩa kũingĩ nĩ ũgũtũhe mũtu na twainũka, na inyuĩ ndĩramwĩra o andũ aitũ twainũka ũmũthĩ twaheo mũtu tũkĩruga ngima, ũkĩkoroga ũguo ũkaugaga Jane, yathi mwena ũngĩ ũkauga Kagiri, yoka mwena ũngĩ ũkauga Wangeci. Atĩ tũrugaga atĩa? Jane, Wangeci, Kagiri. Atĩ Jane haya, andũ marĩ kũrĩkia kũrĩa ngima kana marĩkia kũrĩa hwaĩ-inĩ rĩ, nĩkĩ mekaga? Matanahoya mambaga gwĩka atĩa? Exactly, mambaga kũnyua cai. Koguo rĩ, Jane, Wangeci, Jane, Wangeci, alafu kenyua, alafu nĩtũrathiĩ wega. Koguo tũriugaga Jane, Wangeci, Jane, nĩtũtiragĩthire ngima hĩndĩ ĩrarugwo. Jane, Wangeci, Jane, Wangeci. Haya, hena handũ ndamba kũrũga tũtakinyĩte hau. Mũndũ agĩtwara ngima metha-inĩ warĩkia Jane, Wangeci, Kagiri rĩ, mũndũ athiaga ũũ tĩ Nyoro. Mwanyita? Haya, twambĩrĩrie. Jane, haya, alafu nĩtwarĩkia nĩtwaigĩrĩra harĩa Ndĩndĩ Nyoro. Alafu nĩkĩ? Nĩtaigua nĩmwanyita. Rĩu rĩ, niĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ngwenda kuga nĩ kũmũcokeria ngatho, no hena ũndũ ũmwe ũratũmakia bũrũri ũyũ. Atĩ hena mũrũ wa maitũ rĩ, nĩarahikania o ngĩrĩkia Jane. Mũrũ wa maitũ ũrĩa ũrahikanĩtie mĩeri ĩrĩ mĩthiru. Na Ndĩndĩ nĩwokĩte ũhiki wa mũrũ wa maitũ harĩa Kĩamaringa. Arĩkia ũhiki mĩeri ĩrĩ mĩthiru rĩ, last week hena ũndũ ũramakirie mũno. Ndĩrona baba na maitũ makũra tũrathiĩ o gwake tondũ aikaraga kũrĩa Nairutia. Twakinya kũrĩa Nairutia rĩ, ndaigua mami amũria atĩrĩrĩ, ũka mwanake ũcio witũ etagwo Ndirango, arerwo ũka Ndirango oka metha-inĩ, mũtumia waku ekũ? Arerwo oke. Ndaiguire ũrio atĩrĩrĩ, na tondũ kayo Ndirango aikara atĩa ũtarĩ ũrarũtũtua, atĩ ndarĩ aratua mami na baba na ahikanĩtie mĩeri ĩrĩ mĩthiru. Ithe hatirĩ na thĩna hau. Tũrera mũndũ gwĩtwo Raila atĩrĩrĩ, ahe mũndũ ũgwĩtwo William Samoei Ruto ihinda arute wĩra bũrũri ũyũ. Nĩguo tũrenda kũmwĩra mwana ndangĩciarwo na mũthenya ũmwe. Budget ya mbere ya thirikari itũ ya Kenya Kwanza nĩ ĩno ĩrathondekirwo nĩ Ndĩndĩ Nyoro mweri mũthiru. Nake mũndũ ũgwĩtwo Raila aratwĩra atĩ mũtu wĩna goro, agatwĩra kĩrĩa ciĩna goro. No inyuĩ mũkambĩrĩria kuga ngemi mũtakũmenya. Cũcũ akĩnjĩra twĩ nake riko-inĩ, thonjo ndiugagĩrwo ngemi, tondũ wahota kũmiugĩra ngemi na nĩ mwere waku ĩrarĩa, wokiuga nĩ ũrĩmbo ĩrarĩa wega, na nĩ mwere waku ĩrarĩa ũcoka kũrora mwere nĩ ũrĩirwo. Agĩcoka akĩnjĩra irimũ rĩtiugagĩrwo ngemi, tondũ rĩrĩaga irigithathi rĩgĩcumĩkagĩra wa kĩhinganda. Nĩrĩ nĩ irimũ, ona wigua gĩgĩkwĩra atĩ thogora wa mũtu wĩna goro. No ngoria atĩrĩrĩ, na nĩma ndirarega thogora wa mũtu wĩna goro, na nĩma wĩna goro. No araga gũtwĩra thamaki ciĩna goro nĩkĩ? Na thamaki itiremagĩrwo, na thamaki itiĩkagĩrwo bataraitha. Na ithuĩ tũrĩmaga mbembe. Kĩrĩa aratwĩra nĩ mbembe citũ arenda ikagũrwo ta rũhiũ rũtuĩku. Na inyuĩ no gũkena mũrakena akĩmwĩra ũguo. Nginya ngona ũndũ ũramakia mũno, ngona mheshimiwa mũrata witũ wĩ haha ekĩrĩte thuburia kĩongo. Na mũthuri mũgĩkũyũ nama ona ndakuhagĩrĩria riko. Ũyũ ndĩramuonia ekĩrĩte thuburia kĩongo. No ndamũrora mũno rĩ, rĩrĩa ndĩramuonia mena wanja gĩtũmi ndĩratigana nake. Tondũ nĩ wega andũ mahe mũndũ gĩtĩo, tũhe rais witũ gĩtĩo, mena deputy Rigathi wa Gachagua maheo ihinda nĩgetha matũrutĩre wĩra. Mheshimiwa witũ wĩ haha Ndĩndĩ Nyoro atatusaidia, anasaidiana na serikali kuu pamoja na viongozi wote wa hapa kwetu Laikipia. Na tunataka kusema hivi, sisi watu wa Laikipia tunaomba barabara ambayo imetoka pale kuletwa Bagret iendelezwe kutoka Bagret ikuje Matanya, ikuje Male, ikuje Dhome, ikuje mpaka iungane na ile ingine ya pale ambapo kunaitwa Sweet Waters.
kwa sababu ni vizuri hata sisi tuangaliwe, kwa sababu sisi tunalipa ushuru kama watu wale wengine. Lakini tunashukuru serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto, kwa sababu hapa Laikipia angalau mambo ya usalama umekuwa mzuri. Ilikuwa tayari imeondoa NPR na huyu mtu alikuwa akiitwa Matiang'i ambaye hakufahamu mambo ya usalama vizuri. Tunashukuru Profesa Kindiki kwa sababu ameleta askari wa NPR wale ambao wanafuata ng'ombe zetu wakiibiwa. Kwa sababu tukienda police station kuriport, askari anakuuliza ng'ombe ambao wameibiwa ni wa rangi gani? Kwani ng'ombe kuna rangi ya samawati? Hakuna, si ng'ombe ni wa black ama brown ama white. Kwa hivyo sisi tunashukuru serikali, tunaunga mkono rais na deputy wake, na tutaendelea kuunga serikali hii ya Mheshimiwa Dede todo Dede igwa mundu gwitwo Jane Kagigi akiuga ati monana kama maita matatu TDS ta dawa kiroko thaa mugwanja na hwaini tondu ona ndi hau ri ndakiono ni mukwenda twethere ndite mugunda guku ni mukwenda tumwethera mugunda guku ithe tiguo twethere ndite mugunda guku. Kwa hivyo mimi kwa unyenyekevu mwingi nataka kumkaribisha mwenyekiti wa kamati ya budget katika National Assembly. Pigieni makofi na haya. Thank you muno Mheshimiwa our Senator, Mheshimiwa John Kenyua, our women rep, murata wakwa muno Mheshimiwa Jane Kagiri, our senior chief na the administration yothe, atongoria othe a kanitha aria me guku, atongoria matura na itonga citu, hawa wadosi na wanathani agocwo. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Nimeona Laikipia tuko sisi wote, hata watu wa Chamgei wako Chamgei. Nimeona pia watu wa Enter Super Pokin wako, na pia nimeona kuna watu wa na Ejokosi, Mata Nabo. Asanteni sana. Reke ndimwire andu a Laikipia nie ndi mundu agobit ni tondu Mheshimiwa Jane Kagiri aranjaguririo muthenya uria ukwagiriire, tondu ndoka guku ndaigua ndi mucii, na ningwenda ndimucokerie ngatho muno. Na kuria gwikira Githweri ni kwa sababu nimeona Laikipia tuko Kenya yote. Ndimucokerie ngatho wa mbere muno ni undu wa gucagura munene wakwa na president wa bururi na murata witu ithuothe, His Excellency Dr. William Ruto, hamwe mena munini wake. Ndimwire turari na president muthenya wa ira mbere ya thiete kuria America gutumathira, na ni kwenda ndimurehere ngeithi ciake na ngeithi nyingi kuma gwi president witu His Excellency William Ruto. Na ndimwire ni thank you muno ni tondu wa kumuhe kanya kau, na hingo ciothe ni akoragwo gicokia ngatho tondu ni oi hau kumutungata na ndangiriho tiga ni inyui kuhuthirwo ni Ngai kumuhe gitirwa kiu. Wa keri ni kwenda ndimucokerie ngatho ni undu wa guthura gavana wa Laikipia, murata wakwa gavana Irungu. Jambe o manigeragia muno ikimutungata, ona nie ona ari mwena wa county no andehagira maundu maria marabatara mbeca, tondu agayaga cia county na agoka kumatha nginya cia thirikari nene. Ndimucokerie ngatho ni undu wa guthura murata ungi wakwa witagwo Mheshimiwa Mwangi wa Kionjori. Ni moi ona Gikuyu niyo tuthomithagia, ona tiga riria ndona turi aingi Kenya yothe ni ngiaria thimo imwe iria thomithitie, lakini kwa sababu nimeona